Mũthuri kanitha wanyua Wanyua ngumo na ũgooci kũrĩ Ngai ndũire nĩ ũndũ wa gũtũgomithania mũthuri kanitha na nĩ ngũmenya igongona nĩ rĩrekirwo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩra gwa igongona rĩu na andũ aitũ marathimwo mũno mũno harĩa marĩ arĩa maratũnyitĩire na mbeca igongona nĩ rĩrarĩkirie gũkinyanĩra na mũthuri kanitha nĩ ngwenda ũtarĩrie andũ aitũ igongona rĩu ũrĩa rĩrekĩkire na bata warĩo mũthuri kanitha. igongona rĩtwekire na ũcio nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na ndĩratunyĩka na ndagatunyĩka. Nĩtwagĩrĩtie nginya tũkarutwo kĩrĩma-inĩ na athuri aitũ makahũrwo mehere mathiĩ kanitha-inĩ no makĩrega tondũ ũgĩ ũcio na ũgĩ ũrĩa makoragwo naguo nĩ ũgĩ ũrĩa makoragwo mahetwo nĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga. Igongona rĩtanekwo kũrarĩ na gĩthĩna kĩrarĩho kĩnene mũno, ona rĩu twetereire matokeo ma igongona rĩu rĩrĩa rĩahurire rĩrĩa rĩrekirwo rĩrĩa ndamurĩte nĩ magwĩka, no igongona rĩu rĩkũneneha mũno rĩkagĩrwo kũrĩa rĩrekirwo nĩo mamenyaga kũrĩa magwĩkĩra tondũ bũrũri ũyũ ũrĩ na mathĩna maingĩ mũno na Mũgĩkũyũ kũringana na ũngai wake harĩ gũkinya hau harĩ maũndũ marĩa ekaga akĩaria na Ngai wake na ngomi ciake maũndũ magacoka sawa. Na nĩ harĩ bata mũno bata kũmenya atĩ kũrĩ ũkanitha na ũndũire itihanaine. Ũkanitha ũtĩtĩrithagia mehia, naguo ũndũire ũtĩtĩrithagia mĩgĩro. No ciothe irahutia ũkiri-inĩ, ciothe ihutagia ngoro tondũ ngoro nĩ kĩo gĩa na nĩkĩo gĩthũri gĩa thĩinĩ. Ngoro tũmĩtaga moyo, moyo ũcio ningĩ nĩ ũthiaga ũkanyita ũkaigua ngoro nĩraciroma, ngoro nĩrahũra. Kũrĩa ngomi ithiaga na kũrĩa Ngai akoragwo arĩ kuo na kũrĩa tũrĩ ciothe nĩ ũtũũro tofauti nĩ level cia ũtũũro. Ngai nĩ watũheire ũgĩ na no ũheaga andũ ũgĩ na ndũheagwo ona ũngĩenda ona ũtirũgarũga. Kũrĩ andũ arĩa maheagwo ũgĩ ũyũ na ũgĩ ũyũ nĩ priceless. Na nĩkĩo ũmenyaga nginya anabii arĩa marĩ Bibilia-inĩ korwo no ũmatonye, anabii acio gũtirĩ warĩ nginya nduthi tondũ hĩndĩ ĩyo andũ magĩkuagwo nĩ bunda. Ti ta ũmũthĩ ũrĩa andũ marĩ na mĩtoka, kũu kwarĩ mĩtoka matingĩathiaga na mĩtoka, makĩathiaga na nduthi tondũ nĩkĩo kĩarĩ kũu. Ũguo nĩyo ĩtagwo anachronism, kuga Kristo aumire Jerusalemu agĩthiĩ Jericho na nduthi kana na ngari ya Toyota. Mfumo wa Toyota ndwarĩ kuo, mfumo ũrĩa warĩ kuo nĩ wa nduthi. No Kristo ũrĩa warĩ kuo ona angĩkorwo mũthĩ angĩkorwo arĩ master. Kristo ndarĩ son of God,
Kristo ari master. Ari mutta. Tono ahigura gaigo. Adu makona kinyugu keke. Ake hego jiriba na udio. Yoti gani ni Kristo. Nonoki kwa ya ahi na ukai. The hidden wisdom. Igogona likinga gweko ni beno rako. Na tifodo kuona uri politikia. Kanurunwa ni mkanuriki. Ukuona ukonene noni kuri kudikira kisereke kuona. Na uniagiri yiko anya ikubumori. Ukile mundu kega nga kumanya hindiya tiyo mkeli na mungu. Makaha na nonye de demone. Ureta kumuna wiki ya kinawo. Duviona togu, nomu tuwarire chikari, nomu tuwarire kahuti. Na nyukwa. Nomu tuwarire chikari. Aduri ya kigo wana kia kirina, uramo ya kiri. So duviona kirina guo, nikwenda kuiwatira. Nigungu chwe watire. Ujuke no haragia nao, yukorako nao, liwe uke haki ukiritwa kinene. Yuri mugongoni, ure liguru ya rogoni ya reaji, ura gaidu utakona agasitio, utakona kunyisia. Mawe machu mati agira kuiku, so the present was reviewing, itakuhita edited. Agadi na jirake rigara mito nidi muna agadi na jira yake na kwenda kufikiri na kwenda kutumia kifua na kwenda kuleta kile yake na kwenda kuhana sabuni ya rahika weza ikinya katika higo atonogeza kugura tubu ndio na wako ndio duvati ya mwezi ni kile kwa buruni ugatina kwa Pura Kenya hau matina mapuru wo matiwa giwo kai. Nacho maji ni yangu ikore ya kweta. Yale ke ukagata kuri mahora mareko na ohorocho ni utiyete mono. Ati ni todo ni utiyete dumurande na mkiru no mwiru. Uchoke mohaya ne to na mukaruge. Muketa na yakora ona kiria wasi mo. Namuiko. Mwamerika ni yale watu muno namuiko. Weka igongona na magongona maya tumekaga mundu watu ya fururu wa Kenya. Mundu watu kia Kikuyu. Nikuri hadu dadi kete giwa. Hari igongona muiko ya kaga. Nitako mugwasya. Dacho kirudini wa gazeti ya Standard ni aduaraja. Kule ni wedi mungu na makikura space. Ya kule ni wedi mungu na ulendireda na kirule ulendireda ikaleda gadoi from cultural aspect it will be political. Ni tutalaida mkati. Madi kiria mkati ona that kanaika kukau barona ko. Ndaka tuisabiri ni mwakati ya ndio kumadi kitu. Mahule. Ndio ndade ka kwa nicho nini. No yako gira hura Mungu ni gutari. Na maikira ya. Hare turari hadu horu. Turari hadu horu muno. Goroti ya doige nejue yari na kie ha. Ukona mundu dara korea. Nore uri. Hare. Na ukona maitu turuweka. Tururino ukahawela. Ona digi mati dohata kumenya ni kishira atumita ki afutu o. ODP.
Ito ona kemi kupuka dimoni. Nidraki ni hadu rohya tiri ekai mukera sari ha. Todo bami divide and rule sari ha. Kata tiri komi kige ake udmo ake. Ino ni divide and rule hi. No Kenya region de Mera. Geado makaha kura. Ale mataka hane mago fiye no geado makaha kura. No gutigo hoa kayo fiya. Yun ang kumarihin mo. Nagtitikrit yun ni gadi na ayun. Ya kwa ya magogon na yogon na dinarek. Ni the message. Dari gogon na rin ko ano military. Ni mo kora kuri ko itarake na. Nabitake kena. So rumati grimero na ni pogo. Mag-upo na mani mo to mani ko. Ni satanic. Yemu doa hea no horoka hea na ginya makamakawa. Akifura magogono magiku. Nudra menya magogono magiku ni energy. Na energy o migu choka ikuhure. Energy o migu choka ikuhure. Kwa tini haumuru kwa iyo gati nini. Deke chume. Tira kwa chume na ukama. Chume nene. Chume nene. Mungu nyo chiroko. Chume nene. Igogona nene kiro. And yidni na padiwayo na muna. Kona na mungu tarika 20. Nika to dede tarikuru. Nakachoka na hautuka. Bono ule krati kia hiyo. Nene waki ninetina wetino kanina. Naremeta hiye marichoto kanija hiye marichoto. Nwewe chino watu kwa mno. Udia hili mwana uwaleu. Nika nora tika president. Uhuru chokepa kutubura kwa. Nikikani. Yani sababu. Nuko ruka yare teruka pau. Nuko kuruji uchoke uyema. Ayo. Nalo kuruntu yare to pau ni spirit. Nuko tumeni spirit ya muna dita. So kwa muda jaki. Agende kwenda kinchao ati alisema kuta ya nade ya hadi machani mane makoro mane royal family ati ule para erejo ngodado ma iraki makago muda mudojo mwaguranda agachoka serikali Kenya para ona katika Gaino akiyama arachoka kuhana uguo. Iburo no kwa Amerika. Na ripoti kama. Iburo kwa Amerika kiri maudu meri. Kana vide kitu ya Amerika kora kona maudu meri. Iri policy nise baere kana policy hile. Home policy. The foreign policy. Ruto. Anyitana na Biden. Uruli urari hade hurumuno kamagu. America ni policy, na mari policy hiri foreign policy. Domestic. Home policy. Home policy. Não era na América. Donald Trump.
Niwake makiriko. Republican. America mefika president miaka 5. Leo miaka inaingia miaka 5 wili ugekagira. Nili amara ya policy ya. Policy ya Biden ni lari jurumuno. Leo jurumuno. Toneka hamudu. Ikaheana maudu wakora policy ya kriya demokrasi wakora nimaro mudurume hike mudurume ya dojo na mahayoke wakora buru no mutiwe hapi kwani ukona ni kiroko hana kule Amerika kule UK wakakwa mudu era ni politiko pareno ya Ukraine tudina bere nayo Tuzi tulimeba NATO. Kana NATO tumehe. Zetu korona na sahi. Nito kundi ziko encourage terrorism. Wodi yako hura sururi. Peaceful. Al-Qaeda na Al-Shabaab. Nitu siamo Amerika. Jego ziko cause havoc. Masururi manere na interest yako ya. लेकिन इनकी ग्रोथ पर इनको मौजूद बचे देखिए थी क्या क्या natural wealth तो कुछ पुरुषिया क्या ugore da uramo haya ne mare kilo mudu no eti ni ko higa maizo ujo ko higa ho kira ni maudu manne bunu Dekho zoza zakademika kiuki No spiritual, they have a wisdom. But in a third eye, Kurima udu magana rukete maudu. Kurima udu maraga rukete maudu. Dero gari wuku kurima udu magi maraga rukete. Nikurinka na kuriniti miaka 1970 irakutia internet irakutia especially Germany irakutia metinda nimeki kiti kifotana hata jirete muganda Kenya kana Tanzania kila kuodere ana stadium akatovaka wake irakutia football miakeo ukajua kuja manager mauma kono moka Nairobi kana maji Mombasa moya mugaga mekira dehe akoro mutiro kifo au akiaruti ugaga wake kirapu kina kifo bao yure kana tatu kifo tani that nonsense ilichoke ni vile miaka iliyopita Niko mwaki na kuyo kuri marefu mareita in football okaigua Manchester United Niko Red Devils ni gusieneo Ndio Red Devils Nega koroni dake hitia wakijiro na mudikiriza okaigua kuri kira mukireta Red Devils ya kutica Ogaga, ure hiro, ni kirabu peke gimana huwana. Manchester kone ni aikira, dikaigo tago dora, dirari ya mudu intelligent, mudu moge, dirari ya ngobe. Kudu yikuo. Unfortunately, program wino, adore hapa tikwari ya tiyo dirari ya gini hadoa ya kivu mino.
Natara ni to red rauga. No matike stop ko awaken adore matana ikuwa. Nilemele kama moyo wa wini, nimele na kama koro mabike, no chiruka okuraka. Iwe na unitori atu ikumineni, are makoro na wisdom umakire mai muklakai. Neta go akibiri furudi. Na furudi mati to Paris na nyome ta prophet. Kaisaya, Elisa, Nekra Naudo, Musamaki Akaja, Akumenya, Neke Katea. Actually, Malekri Gobo. Ugizikorio ni Maudu, my good man, guy, white. Timu ya Manchester United zige zimauti Kenya geze ya huu. Todo matikimona todo ya autisi ya daki. Ni maudu mani muna. Na nomo mari huu wa Old Testament kirikandiro kwa kuru. Kirikandiro kwa kuru. Neo bibili ya nyedete mune na neo yeramu. Veio aquele caminho que eu curei, meu como elemento de água. No que eu que eu tô aí no gai, não que todo por a boca. Não sei que mal do maré máquina, tu é nem mais que não máquina resort. Tuhani hadu holu na tunawapo yule hadu holu todo mudo rekero fika present arona degu tudu Afrika na dictator ni mudo wa kanunu kwa dawudi yo kamuti kwata wote ngo ebu ni mudo ka na dictator kiasi ni kiasi kanisa muno mudo wito kama They are worse than Bandaras. What do we hear the year can say? He said that on a mother go to where do Kiana na Kiugo. If it is good enough, I did see the Mudo with a Kuminado, a pure Christian. No could go around a Christian who can pastor. No could do a bona secure. Mandela Jika. Hit the cow with it, cow below. Oka Kurikiana, what you know. A Christo. Yeah, we don't know how Kakuriki or Christo at Tigre. That I had a can make you. Eh? Kuma, I don't. I have heard the middle of the I am out to the Tarika. Nakoneka Ikalida Agiokera Akorea Doiru. I will hit that I got a young day. African mesa ya kulira. What does that mean? African mesa ya kulira ni Africa. Uwe Fabio Ikale Veru. Uwe aleko kata hau mesa yi kumaria. Kuharaka ni Africa. Ize do nire areka kuga, ize do nga history areka kuga izia. Kaire tukara kaha otanile medo. The mundo me. Ale mundo me. Dare lo ngipi. Fattimolo fakati wa Portugal kagore. Ari mundo. Yes. How can you remember? 1, 2, 3, siganona. Akuti na mpo. Akina hitira. Amuga ize kumupongeza da amuga ize. Tuki matu mwenye. Dutu harai na tina mwenye. Ruto arahenda kina mukimu yape umenya kone euro age hende na ihenya buno
tondu icio ti no korwo ĩno icio ti mũciarĩre wake arĩ na gathĩna ga kĩmwĩrĩ reke mũhũra mũno ũguo riboti ya marigitari nĩ ibatiĩ gũkorwo rĩndĩte mũndũ ũyũ nĩakũhota gũthira kũrĩa mabũrũri marĩa marĩ nuclear Ella tunyito. Mwenye kada kama chitao nuclear codes? Any nuclear battery, rinzaki mechi. Nikazi mwenye kilia. Wahura kahura. Nuclear kabrigia kuna tukangizia. Nikazi ni mtu todo mtu watimwa. Obu makoro marore tu muno. No in Africa. Utile mudo resi nuclear. Agatigana ndio. Because ni hari kindu kiliho tu. Adam na niko kena muno ne mudo ngore to diga. Waka chekno. Nikuga kujishia. Noni kuri ati kutika jamiro. Ede kitari no kena muno ina amu ikuru. Ha ne gona to milioni toire ne go zote ka to milioni 10. Na kwa chuma choka gukoro na muno. No korone hare atigiji. Ya klasi ya 27 28 todo hati na tofauti wadu yetu marahiki ndio hai kweli yetu ndio hai kweli todo adu akai Dagweta anabii ramani Bible ye todo hinyore mali mali naguo noguo uri na ya ikumi na gunoro ndigo kunoro makuna kana maga kunoro woko hii Bible wala mtamaki ugoto jeho haya yena unatii okumutii mapasta matijua hata ovyo taonyo ukoro ndito na wewe ni mama yako no pasta no atarije ninatiji alizie ninatiji yake haija kilima aikoka no yako hota tobuchi ni pasta ocho no mafanya ni wakirira Pastor, Bishop, Archbishop, on a pope, ocho no mupayani wakirira. Nebo makakira na kwaha na kwatiye. Atiye ikumimere ngaho. Uhoro wao gai wakiri maure munene uri moko yimao. Na nikiona na December 27 tukikirinya kani hata kama u December 27 tukikirinya todo na one hedi marai kuruka na andu mamenye marabata mweri 17 wiki ino tukite ya boki hicho hizi ya 17 hicho ni ya kwa bata magai karamatukuke mirogwena Magei kuruka matreja na izituka kurukanya nao. Ocho nuku gai mtura mungu. Mudogo watu waliya tubutu. Udekiri maki. Kio kirema niliatu kakero. Kia mtambatu. Wangeza. Iyo ni property yake akiroho. Mudomiwe. Yujirimani. Akiro nae akuye kile makiriku. Akiri majaro.
vya Kilimanjaro. Nikiona mwaka wa Kenya hari hapo uligonete au tinangagiria metha-ini na rura na gowe tinangika Kilimanjaro gwituikane property ya Germany. Nikia Germany ni party ya Germany East Africa na kia Kenya. Although spiritually Kilimanjaro gitiyukani ni kilima kia Mukosi. Tuna Jerumani ya hotu second world war, first world war. Nikuwa ni jana tiriri kilima hii kiri kaida haigu kilima kiu. Nikuwa watu magira bia kia Germany, kia Jerumani, kia Togohera. Wewe kama wanaigua hera? Hera. Nikuwa iga kahera. Ni kati ya hii magatagati. Kari kanini muno, kari karimana, kari kanini. No kiraga giko hela. Nako herero na kariri gata hana mugati. Timia kono mekagira. Agachoka ko herera chaki. Eto no aneta. Mutumia ngoja ketiare Mexico. Mekirega machuko mana meta ko kariko. Ugo hivi muguda kahiga kanyumba gake. Yabia gekira diko. Ugiano ringe no netuhera twakoragwo hau. Tuhera ikomito ari equivalent. Thumuni. Hera ikomi. Tuhera ikomito akoragwo turi equivalent. Na kingotore. Kingotore. Kingotore mekiana ona kikiana na karima. Valio yake ari tuhera ikomito. Ingotore ikomito ari one thing. Dadi karu kanu kau go to do Jeremani no mauga Jeremani onda ni go mau Jeremani ko Jeremani kiri makia mko kani ke to do nyeki mako mo makero ko fatu go takani ke tu ka property ya mukeza Tanganyika territory Tanzania ni territory ya Mani sana Zanzibar na Tanganyika. Serikali wa Zanzibar angalau nititoke. Ujituka Tanzania. Tanganyika ni imakawa kana ni dukini magiki ni kilima kia mikono. Kilima kia munyaka takilima. Kwa kilima kilima kia kila kimuri vikari mikosiri nikuaturi kumizeni ndani ya kufuli ambo kungugi makiari ya ohoa no bingi mkanomino ngugi ngugi ya kigarindi dena tunyumba wako aturi ya kana yoki agadena tunyumba wako agaturi London Ndio dia huri mara jo kajwa dahuri kama chirura haya yona tikimenya ndio fajo ka kandora wako dauma wako kajo keke ya poti kaimuka nikwaje marari na ndio yo marara na nimo ugu maranga ari atiare kweo yati ona ari toro mara tu fo por ukoro fino wa mtu wake Nisikania suri sio mukira saki kiro la suri. Na niwe. Lambe ni kuma ikatana. Ohidi hika. Mali na hatuji haya. Ona ndizima menye nuko bi. Weke Messenger. Oru okora mo ohana tata mumeta.
kwagĩa na ũrugarĩ ũkeyongerera, kwagĩa heho ũkambĩrĩria kuonania gĩthimi kĩa heho, ũrugarĩ ũgathira ũkambĩrĩria kuonania gĩthimi kĩa heho ũrĩa hana. Ũguo nĩguo ũru ũkoragwo hana. Na ũru hĩndĩ ciothe ũkinyagĩrwo uma gwa Cuba nĩ wega. No nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũmenyo nĩ Ngai. Arora igũrũ ũguo arora imera akamenya na tũtirĩ hega. Ciana nĩ mũkua akamenya ũrĩa gwĩka. Onao mũthikĩrĩria ũrĩ mwana. Ĩyo nĩ roho ya mũtigĩrĩri bũrũri. Na tondũ matiendaga kĩndũ marenda kũheo rĩ. Atĩ auge arĩ kĩndũ araheo angani gwake nĩ arĩ kĩndũ arenda, ũhoro ũcio ũkoragwo ũrĩ priceless. Tondũ makĩria no mararirie marahĩtio Ngai. Nĩ Ngai nĩ kũrĩa matũũraga tondũ kũu matũũraga kwa Ngai. No mũndũ ũngĩ itarĩ tondũ ndangĩmenya nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩrĩra bũrũri ũyũ. We rĩu no akona nĩwe mambo yote. No wĩra nĩ mũgane. Kũrĩ wa president, kũrĩ wa commander in chief, nĩwe president, kũrĩ wa general, kũrĩ wa ndagĩtarĩ, kũrĩ wa mũndũ mũgo, kũrĩ wa mwarimũ, no ira makagayanwo atĩ kĩndũ ikahota gũthiĩ na mbere. Mũndũ aikinya hwaĩ-inĩ akauga na nĩ ndona Ngai. Tũtiokire thĩ ĩno nĩguo twĩkĩrwo, no kũgoca Ngai arĩ. Ndauga ũru ũkoragwo hana, ũru nĩ ũthimagwo ũrĩa tũthimaga heho. Heho na ũrugarĩ ũthimagwo nĩ thermometer. Ũguo nĩ kũrĩ mũtigĩrĩri bũrũri wĩra wake akona ũru ũgĩũka akamenya ũrĩa kũhũra ũru ũcio nĩguo ũru ũhorere. Ũũ wega na ũru nĩ cia Ngai. Rĩu mũndũ akaheo responsibility nĩ Ngai ya kũhũrana na ũru na gwĩka wega. Nĩ ũndũ Ngai kwĩra andũ kana andũ magĩe na meciria atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Ngai na nĩwe ũkagia maũndũ. Ngai nĩ ũmwe gũtirĩ Ngai. Tondũ Ngai aimbire ũguo nĩguo thĩinĩ ũtũũke. Tondũ mũico gũtirĩ mũndũ ũtagakua. Karĩ kũrĩ mũndũ ũtagakua Kamau? Aca. Gũtirĩ mũndũ ũtagakua. Nĩkĩo ũguo nĩ kuo. Rĩrĩa kũrĩ na wega na kũrĩ na ũru ngoro ya mũndũ ĩtigagwo ĩgĩĩcũrania. Nĩkĩo ndagĩa na thĩna ũcio nĩ gũkua ngũkua hihi. Ũcio nĩguo Ngai. Ũkera Ngai ndeithia. Tiga nĩ gathĩna kau goka ndũngĩhoya Ngai. Gũkũ ti paradise. No mũhaka wĩikare ũkĩhũragĩrwo ngengere ũkerwo rĩu ti kwega. Ndeithia Ngai. Gũkũ tirĩ mũrimũ gũtirĩ mathĩna marĩa marĩ thĩ ĩno mokaga nĩguo tũkamenya Ngai na nĩ Ngai wa mekĩri. Mathĩna marĩa marĩ thĩ ĩno marĩ kuo na nĩ Ngai wa mekĩrire nĩguo tũkamwaragĩria. Ngai tũgwĩka atĩa? Ngai aratũgwĩka atĩa? Mũkagĩa na solution tũgathiĩ na mbere. No ndũgĩkauge tarĩ mũndũ athiĩ kũigua ũrĩa mũndũ nĩwe ũhonanagia. Mũndũ ũcio kwĩrwo ũguo nĩ mahĩtia maingĩ mũno. Macio nĩ mehia. Atĩ ũrĩa mũndũ nĩwe ũhonanagia. Gũtirĩ mũndũ ũhonagia mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũkahonia mũndũ. Ngai akĩrĩa aheaga mũndũ nĩ wisdom. Ũkamĩtũmĩra wega.
Mundu ahona kauga thank you Ngai mukohoni no gutire handu mwari naka no ni agutumirie mundu uwakohoni Ngai ndekire Kristo enda na mundu na nikio obiezi tuka kujuzu hari muturire wa mundu na hiki na miti na hera mundu akiakiria aumete safari umete koni mundu na no mwaka azi todo mundu yakuwa no mwaka hii kimana hii bere ya Kenya arware akuya atiko nyama ndio jiabata maheze mati jiabata ukiri kitu kapa tiketi jiabata iga moyo todo mundu wake ubo ahu hiyo neho nika no mwaka mwili au tukio huko moyo ugete kimukia na nikai na nikumoyo kuwa moyo kuwa dui kama ukaniwe ahidi mungu na mundu wake ukwa achoka ofe reincarnation Nenikiona na muhi wote igumea street hayo India hivi kome ng'ombe koma na para unaona ng'ombe kome titiri ni rasiraini kama muguda watu ni kanyo iliyogame kawape la joke kazi la joke kenogore goke na fiyo rutari niki yatuma nuni ndicho tigire ng'ombe kana mihezekio ni todo ng'ombeo yale mundu wali moyo akikua akikuno moyo uchoka ukaigia uwachoko huku wanyika kama nona hivi tuko na mundu ndio kagatia mundu wakua niguika kagatia atia andi mukaga atia wero mukaga ukamu naliki hau none higo gati mundu kwete gutukiria ni higo gati sisi tuka kuhura nyumba igikira ngiti ni program kana memory kia mundu yari muno itikuaga igatibundi chaka the generation yake ezike muno ya gatatu ikadisapia ogotire hado kizya tukoro ni spirit ya Ibrahim ugeni etadire no ochunyati ya ona Kristo leo no kwenda tumuone wewe wetikete kama Kristo no kwe no zina kukureto paradise ya ruwa mukara na one tuona Kristo ona akiathiete arorete okuri Ngai moyo ukiri vibration moyo ukinainaka Leo tuli kitu kinainaka na githia kata moyo toretio no Ngai mwene todo kaigukia dia kana nene kamuno vibration nika create ati ona hari gotiri kitu kia oneta mungu sana uko no hana Ngai ona ahota nikikuja tabu kidiga Lekidugo da kidio bide gutiri kedu bekan naka ona nyumba ni mtoto wana na miatoka oga nyumba no kaka kahika ozi oga jipota hiya oga choka wana nyumba lino ngile nipo ni haraka mimi ni akikile miatoka
Mundu vibration ile ho. Na mundu akia aigera thini wa mwina inochi. Na mwina ni chikugu moyo. Nikyo yua kyo ya. Na hari kwa zili gito ya kajua moyo. Koro. Life. Ni mwina inochi. Oga no one na hirani kini. Oga oga. Yote ndio kile kwa. Nimekejera gato. Ule mwiko tukemene. Todo nigraria ouve wani koyo. Nikiye tunaje kuredo makageta kusi. Todo tabi yake. Iriara hiyo nikia kureheru na nikiende. Boko na mundu chikuri hadu wakinyama abakwama. Ogo ganya kwebeke. Mahoya ni kureki. Nimekekera. Wanajenda kugira muno horo nyingi toduru imakiti maitu. Imana marekere. Niroko inivogu ado okura duko okuri mahoya tamati. No mako mele. Mundu akamenyana utenzio urauma okuri yako mjivu. Ogea kwa jina ngaijatu kwa hati. Numu wako mwite. Nesakiri tu. Kile hera sima nimi kile uyogu itakai. So duweka gai mwita nile utari wa mabogu. Yajabi kiribia kaa kukunyisha na fasma kodi yako. Yebe jeri yejuge mkuketa gai na rutio mirueni. Wewe ni uyu kama ngume nyogu. No iteka ineru tio miru wake togo. Nangigwa. Ibitoko ni ore mokezi muno. Uga kiro ko hanaja. Ati pray God. Give me health. Give me food. Hallelujah. Niki weka. Gayera ugado kwa mora ganiki. Niko agomenya. Ukiumiru ukio maganani. Ni high voltage. Ni energy energy tu ni personality yako. Ikaro na kulia kanya hiyo. Ni todo le mungu na hoya na rikabari. Na ubeto na uikabari. Uko beto na uikabari. Kwene ori muikaba, wahoya na rikuni kinori muikaba. Duhoya na rikaba. Todo mukubo waku ni energy ya rikaba. Diversity. Netuji hale spiritual diversity. Uri muikaba, uraje na hukayiri wa ukopye. Uraje kwa kwa birja kuwa mungu ni saidize nikiwe. Vibration ya muikaba, ili ya vibrate gari ya rahoya. Vibration ni chio mu vibrate yo chio, ni mutamukere wachi gusi ya muikaba. Ahujama ahujene uko na kidogo. Na kare kodi, ya kakorona katipu. Katipu ni kukatumu Amerika. Ni kama hujatia. Ukaigua, ni mukitewe, na muno ni ukakigano nyingi, na ni donyo. Na donyo hanaoneka huja igiri, na kujatu. Na jiniere marezi ya miaka hamu. Nunu ni heri ya nigu, katipu gato wa Amerika. Ukamtendia. Rodi kona kwa haugagire unyundo haradi ya mundu. Mutio mere wa mundu. Ukweli kuchiri ganya kwa tamu nono haradi na kitungu. Ubye nuru mundu mundu.
no hahoya na gĩthũngũ hau hatirĩ miracle athũngũ arĩa ũũgĩ mũno mũno ũyũ nĩ watu iria kigu mũno alafu ndiga kukea na hastoreka huko vocabulary is kauli ya kutetea tuke nyegeta mukono mugogore kiasi tetea tuke ukiaru ketokyo nicho kereho matabaho ini hapo hapo na ndani kanje na mungu yuko profesa ni kana na kemu argument yake mtu wake ati otika kwa ajabu kutetea na kugata vitu mjini ni mungu kile ajina mungu kile ajina na hili manisa na lipomuki yake autorisho ni zikrehe ikimhumesi akiona nita hivi kiko sana ni kole maturi ya adwa mwenda tv makinju ina tv aikigo tura katika juu matunasi leo ya moyo ni vile vitu vyote kwa kulima ndio nika na kichoka tu na mama ni ado ndio kuhoya gani dukauka hoya na buka itabiruri kwa mtu na hoya ni moyo kama zake note hiyo ni haraka gaje yano no aika okay akujireka abute note kitu ele ya Kristo ndichoka ele ya muhoere wambu wako hoyaga mahoya noigira gitathai irekeje hoya ni gukomatira akoma undu kuria ndo kuhoya gitathai wakiambiriria kitu kana ngo ni kumkiria hata ni kufunga ni sawa kafu kama kafu na vitu kigazi kama ukona hachi kile yapo majuka hazina hatu tu kungu tuwetago go kungu tuwetago wotira go una kutikira kila kuna huo mahoya ma tuli iko mne no ke umatari todo masije no ni moyo fogo kitwao mahoya ni mane mne makito ni kero ndio wako video kanisa hili no magoro kesa mo ndio kigo hili ikitoka ku ni chuo cha kioro chuo cha kinara chuo cha kuka igati kama kiora kikari ni yeno ukiora horora tio no njokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia igongona rĩu rĩkinyanĩre kĩhinda kĩnene ritho rĩakwa rĩa ũmũthũ rĩorĩo
Nĩndĩratũra na kĩoya. Kĩrathirire. Kĩrathirire. Ũngĩra mũndũ ũguo andũ mathekaga mũno kũu nĩ kwaumire. Kũu tũtiumĩte tondũ nĩngũririkana ingĩerire cũcũ ũguo nĩanjĩrire nĩũkũrĩra. Na nĩgũgũka kĩũndũ nĩgĩgũkũrĩria. Rĩu ithuĩ tũkĩoiguo ndaheana ũhoro ũcio wothe. Rĩu nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai mwene hinya. Andũ mohĩge. Andũ mohĩge. Na wakorwo ũrĩ mũũku, ũkamenya Ngai waku nĩ mũũgĩ tawe. Tondũ nĩgwakinyire handũ mũndũ ũcio mũũku nĩ mũigũ. No rĩrĩa aingĩra mahoya-inĩ, onaga kĩmũthũngũ na mberi nĩkĩo arahoya. Wano ũcio ũkĩrehwo no kĩingĩha. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ, and I'm sorry to say, igũikinyĩrie harĩ andũ aya meitaga nĩ kantũ ya Akristiano a Kenya ĩrĩa ĩngĩ nĩ Africa, Christian Council of Kenya. Kamau. NCK? Yes? NCCK something. Icio mũno harĩ mũndũ kwenda gũthiĩ kũrĩ Ngai. Ndũkanyitithanie na nyamũ ta icio. Tondũ ikoragwo irĩ political. Wametatu. Njiguaga nĩ National sijui Churches Council of Kenya, NCCK something. Icio nĩ njuru mũno itingatũma gũthiĩ na mbere spiritually. Ko ihana KNGO gĩa gĩthemba. Ĩkĩrĩ NGO. Kwarĩrĩria foreign policy cia mũthũngũ. Icio nĩ NGO. Na yarehirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ tũgwĩta policy cia Africa. Cultural policy in Africa. Kana cultural policy ya bũrũri wa Kenya. Harĩa twakinyirwo nĩ kanitha tũikarĩo hau. Nĩkĩo iheanagĩrwo mbia kuma Rũraya. Ũkaigua mũndũ nĩ wa kĩama. Ti kĩamani wa gũkĩamani ũhoro wa Ngai. Nĩ kĩamani wa kuonekana Kenya nĩ kauma mũtaratara-inĩ wa kĩohe kĩa mũthũngũ. Thĩna mũna korwo wambĩrĩrie kanitha, ũthome Bibilia, wambĩrĩrie kanitha Kenya, nĩũkorwo ũtarĩ mũkoroku, andũ mangĩgũaku. No nĩ harĩ ĩngĩ ĩtungaga kanitha nĩ ũndũ wa mĩtugo. Nĩkũririkana hĩndĩ ĩrĩa nĩmathiĩte makauga. Rĩu kanitha twambĩrĩrie twandaki mũhoere witũ wa andũ airũ. Kwana hĩndĩ thĩna mũno. Jojima warĩ mũnene mũno. Tondũ warĩ wa Africa. Ati rĩrĩa tũkũrĩa kana tũkanyua tũgaikĩta irio cĩ. Ona andũ athire ũkahũrĩko na andũ makĩmũrũrũka. Rĩu tũtirĩ twahota gũteithĩka spiritually. Na rĩu nĩ hĩndĩ nĩtũkũrũkũru mũno. Tondũ kanitha ũrathiĩ gũtuĩka ningĩ kĩ? Ũmwe. Nĩ woguo Kamau? Kanitha ũrathiĩ gũtuĩka ũmwe. Wa Kristo kana ũrĩkũ? Tũramenyeka aimũnĩire nĩ ũru. Kanitha nĩ ũrathira. Wĩharĩrie ũrĩa makwenda ũthiĩ. Aitha kĩmĩtithio nĩ Anglican tiga gwĩtinĩria tondũ kũratuĩka nĩkũrĩkorwo na kanitha ũmwe. Na maathani marĩa muga ikũmi mao nĩ mamutha kana meragwo ma Ngai. Nĩ mamutha. Macio nĩ mareherio nĩ mararehe mangĩ. Ona Bible nĩ ĩrũkĩngĩ. Nĩ maugĩte ona ya Gĩkũyũ nĩ anga makĩruta nĩ nditũ nĩ kĩritũ. Ikũritũhe aritũhire nĩguo ũkora wĩkwo. Marehe anga Gĩkũyũ kĩhũthũ anga ndũĩ.
gĩkũũ kĩhũthũ atĩa kiugo thithia nĩ ũhoro wa kiugo rĩngia rĩu no eherie Bible-inĩ kiugo awa ona kana igongona thikĩrĩria tondũ nĩmatũthikĩrĩirie no eherie Bible-inĩ kiugo awa ugito awa nĩ kĩritũ nĩguo ũrehe bata rĩu nĩ kĩora kĩrarorwo rĩu ningĩ ũgakora kũrĩ maratũbuku tubuku tubara wetu ukaigua marauga maiga kĩ you know akorwo nĩ mũthuri ukaigua nĩ mũbai Nzai. Ale to Bible twihona ndiaumire tuoete twaheagwo kia hinya. Twetagwo Gideon International. Twaderagwo mafokasaga muno na kihunjio ndikane gia Paulo ka niki kwari tubuku tuigana katiare kanene kanyihitio muno kuria ndu koragwo kwa ati no kaigua Bible Society. Yes. Buku iritia ringira ni iritia dikitoni ya Method Bible. Na uishiriki ikuandika gutranslate. Translation. Na ile na Jomo Kenyatta tabuna matizili no gutranslate kiugo ile haimezi energy. Bible dege doge ni translate o cheki kiugo na matikitikira uge fadhi kama hiyo hiyo kilango ya Biblia todo kizo kizi energy hiyo ni kama mutamukira wacu n'uyura akamuka ni ukoragwo na energy kuri mahoya mabihoyo ni mundu wone andu othe manyirwo ni nini umana na mutamukire wacu umana na mutamukire wacu na no miedo muntu oke yani ewe kamigari hatu waujire na direta kanya nae ukiro haha chugu mimi empty na energy kutili kitu kita energy ya chugu nikiri energy nikiona kuri chugu ile poni kuweka kama tapi ukiweka ni mukigo mureri anokigwete wiki nodokigwete wiki to mundu yaragitia na nikiona aginya kuri semina iki kuri kongamano iki ukaigua kongamano no ni arumia heri kuma miaka ki Nogwena kwa bata. Nogwena kwa bata. Nudu wa energy ya chugo ya iradio. Oriku ikabu hii. Nia sepi muno. Yanti soki muno. Tobi mkohota. Nui hata hoko maji. Energy. Kana nuko era ina energy. Usenye wa quantum. Nanyita kama nanyita twaria no wa ndojwari ogri kingombe itunge itirije ando itu ara ogi Pero nire tokishwere aerega drone ya puriro ne kambugo kare ka aran mon yes ta mero ne ngute to ndoro ndimo wotio ha Aran mwangi ugite kanitha ni atukanagia oma na maheni na uiguano wa muingi aria
arĩa marĩ ũkiri-inĩ reke makome, tiga kũhenia andũ, bũrũri-nĩ wa Ngai ti wa ngoma kana ngomi, kiri-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ amenye kũrauga atĩa. Koguo warie ma nĩguo Allan Mwangi augĩte. Etwo Allan Mwangi nũ wamũtigire Mwangi? ti nyina. Mwangi arĩ muoyo? Akorwo arĩ muoyo kana atarĩ muoyo? Akorwo ndarĩ muoyo rĩ, mũndũ ũcio nĩ akeguna. Akorwo nĩ akwanjia ũũru ũguo harĩ ngomi ĩgwĩtwo Mwangi kana ngoma ĩgwĩtwo Mwangi. Mwangi ũcio atuĩtwo akorwo ndarĩ muoyo rĩ, arĩ mbĩrĩra rĩ, na nĩ athikirwo rĩ, mĩaka ĩrĩa athikirwo rĩ, rĩu ndĩrauga angĩkorwo Mwangi nĩ atuĩte nĩ akuire, hau mbĩrĩra-inĩ no mahĩndĩ marĩ hau. Na rĩngĩ makorwo matirĩ ho nĩ matigĩte, hatirĩ kĩndũ gĩtirĩ hau. Na nĩkĩo tũkũraga tĩri. No muoyo nĩ wambatio ũgĩthiĩ gwetha Ngai. Tondũ Adamu ũguo rĩ, arĩ gĩtoro kĩirĩtu kũringana na Bibilia, no kũringana na Ũgĩkũyũ, Mũũmbi nĩ wahuhĩrĩirie mĩtĩ. Tondũ Gĩkũyũ nĩ gũkoki, nĩyo yarĩ base ya sinema ya Black Panther. Mũndũ arĩkia kũmbwo nĩ Ngai ũhuhagĩrĩria mĩrukĩ. Gũtikoragwo Shaitani nĩguo ahuhĩrĩrie mĩrukĩ mũndũ nĩguo agĩe na turo yake. Kanĩataga maũ? Ũguo rĩrĩa ũkuga mũndũ akua athiaga gũtuĩka ndevo, we nĩwe ndevo. Na ti ndevo yumĩte na kũrĩa yumĩte, we nĩwe ndevo. Na we nĩwe sasa. Tondũ muoyo ũrĩa ũumire kũrĩ Ngai, ũgekĩrwo guka ũyũ ũretwo Mwangi. Rĩrĩa akuire, agathikwo muoyo ũcoke kũrĩ Ngai. Nĩkĩo tugaga mũndũ ndakuaga. Kana, muoyo ndũkuaga. Na nĩkĩo hĩndĩ maracokia muoyo kũrĩa waumire. Atigwo kama. Nĩguo? Ũkaigua ng'ombe ĩrĩa yarĩ Chad. Ũguo mũndũ agĩtwara ngari na ũkona ngari yathiĩ kabũra, ng'ombe ĩkome, ĩcoke yũkĩre, yokĩra rĩu athiĩ na mbere na ngari. Tondũ ng'ombe ĩyo yarĩ mũndũ. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrutwo wa Gĩkũyũ na nuthu wa Ngai nĩ atĩ mĩhũmũ ĩrĩa Ngai ĩkĩrire Mwangi nĩyo ĩgacoka kũrĩ Ngai. Na akinya kwa Ngai nĩ ĩrĩragĩra arĩa marĩ gũkũ rũciaro rwao. Rũciaro rwayo nĩ ĩrĩragĩra. Nĩkĩo kanitha ĩrauga atĩrĩrĩ, mũraika mũreri. Na nĩkĩo kanitha ũrĩa wabatithirie Mwangi Allan-rĩ, kanitha ũcio nĩ wĩtanĩtio na mũndũ wa muoyo agĩcoka agĩkua arĩ ũkristiano-inĩ. Ũkaigua nĩ Saint Peter, kanitha ũrĩa nĩ Saint Peter. Kana kĩ? Kana Saint Lwanga. Kana Saint Lwanga. Karuruanga ũrĩa warĩ Woganda. Woganda. Tondũ nĩwe akuire na nĩ gũcinwo macinirwo kana nĩ gũitwo? Nĩ gũcinwo. Acio nĩ gũcinwo macinirwo? Magĩcinwo. Kanitha wa Catholic ũĩ atĩrĩ, Karuruanga nĩ atuire muoyo wake ũgĩthiĩ kũrĩa Ngai. Nĩkĩo maranyitithania kanitha ũcio na kĩ? Matigi make. Make. Ona harĩ ũngĩ wetagwo Apollo.
Aporo nake no gwekire mumatea wogada mapya mugada yakwiri ari umuwe na kanitho juru urathi kuhoera kuo ndurahoya ndari hau akwire kene urahoya ngoma ciake iguteithie kwaria na Ngai tondu ndora amakwite makorwo mari hakuhi na Ngai gukira ndora mari ki ni mari muoyo Ogo ne ithuĩ twagĩrĩire gũthaithanĩrĩrwo kũrĩ Ngai nĩyo kana nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũthaithanĩrĩra ngomi citũ kũrĩ Ngai ũgũthaithanĩrĩra ngomi ata kũrĩ Ngai ndũkorirwo ndũrĩ matu we nĩ mũhunjĩria ũyũ wa pagatũrĩ ũcio rĩu ti mũgũrũki pagatũrĩ yekĩrirwo nĩguo kanitha wonete na rĩu no arutirwo pagatoni nĩ mũhunjia na no mũhaka ũrutithia akarĩa gĩtuĩku rĩu icio ciarĩ ciake atwarĩ parĩki yake mahĩtithie mũno nĩ kũnyararithia ngomi nĩwanyita ngomi ciothe kwanja cia andũ aitũ gĩcokio na igĩtuĩka icio nĩ njũru icio nĩ njũru no tiga mũthũngũ icio nĩ njega mũthũngũ kũruta kanitha-inĩ nĩguo kũũtũũra kũhĩtũraga gwa katoliki pastor kana bishop kana archbishop angĩkua na nĩakarega mũhoe nake muone miracle mũtheru ũcio nĩatuĩka mũtheru Arani nĩ mũkutukania nĩaraeta Arani na nĩararuma gũkae kana rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa Batia rĩa Majengo Mwangi nĩ rĩake nĩ rĩake ti rĩake nĩ rĩa Mũtuo ũtakiũĩ tokorwo nĩ akwĩbandĩka mũndũ ona no ũkorwo nĩ kĩrĩa nĩ Mũkonongo kana akorwo nĩ Mũkristo reke tũtigane nake rĩu tũtingĩmenya rĩu kũrĩ gũkinya harĩ spiriti ĩretwo Mwangi rĩ tondũ ahetwo rĩtwa rĩa spiriti nĩ tũngugaga akorwo nĩ akuĩte nĩ gũcoka ũmũhũre kũmũgera ngero nĩ kũmũringana atĩ gĩtũmi gĩa kũmaya kũmũringa ũranjũria kĩ niĩ ngĩciara nyũkwa ngĩciara toguo ngĩrera toguo toguo nĩ aranyitiara nake akĩona wĩra ndekire mwega nake agĩgwĩta agĩkũha rĩtwa rĩakwa rĩu no auga niĩ ndigane naniĩ ndĩkũmi irĩ hakĩho ndĩũrirokĩra Ngai arauga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ kwaga ũmenyo handũ haha nĩ mũthũngũ nekire deliberately nĩ ũndũ wa mĩgũnda ithaka cia Kenya no ithaka cia Kenya nĩ ũndũ wekirwo hĩndĩ ya kerĩ ekire ũguo nĩ ũndũ wa ithaka cia andũ arĩa marĩ Amerika Newfoundland mũkiri matigane na ngomi ciao biũ na ngai ciao matigane nacio mamenye magacigũta no ũhoro ũcio wahĩtũkirio nĩ president wa kerĩ wa Amerika andũ a Amerika makĩrutwo ũguo makĩrĩa ithaka magĩcoka gũka Kenya nĩguo moke marĩme makĩmenya gathĩna karĩa karĩ Amerika na Native American na white power neno nĩ black Africa na andũ aya nĩ marĩ black magic nĩ magũtũũraga nĩ tũgũthira kanitha ĩkĩũke nĩguo waikũtwo ũguo arĩ ithaka njega makanitha makĩheo license moke mahe andũ ũhoro ĩyo nĩ Presbyterian ĩyo nĩ Catholic Church of England Church of Scotland ikĩnjua gũkũ bũrũri waku kĩhunjio kĩambĩrĩria no rĩrĩa kũrahunjio makĩreherwo mahoya ma kũhoya mahingĩte maitho rĩrĩa mũhingĩte maitho ũguo nĩ mahoya nĩ maraihu mũno nĩ hĩndĩ mũtĩ wa mũtĩti
uraugamĩtio wakwatura gĩthaka. Gĩa na mbũri mũtikwenda na mĩgũnda na gĩthaka, mũkwenda Kristo. Warĩ ũhoro wa gũthambia, warĩ ũhoro wa gũthambia sahu thĩinĩ wa ngoro ciao. Teno gĩrĩguo nĩ makiuga ona Gĩkũyũ nĩ gĩtĩkĩrĩte gũtigana na ngoma cia maithe. No more mĩgũnda Paul 1920 ithaka ciothe igĩthi. Rĩu reke maringo nginya ithaka cia mũhĩrĩga nginya ithaka iria ingĩ mũgĩranegenaga nĩtũkoina andũ a Ngai. Mĩgũnda ndĩkuoya ũguo, nĩ tũrĩ mĩtaratara ya kwendia ithaka na kuoya ithaka na gũtema gĩthaka. Ndaigirwo nĩ mũndũ. Ĩyo kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa mbara ya mũndũ. Ndikomaka nĩ mũndũ gũkũ mwandĩki wa ndĩrahenia tu. Tondũ nĩnjũĩ kũrĩa njũragĩrio nĩ Ngai na kũrĩa Ngai atũragĩrio. Mwandĩki akorwo arĩ muoyo ndaraigua ndĩrauga, no akorwo nĩ akuĩte nĩaraigua Ngai. Na nĩnjũĩ na ruo rũingĩ. Nĩkĩonaga mũndũ arĩ gũtuĩka mũthuri harĩ kĩheo aheagwo. Ũguo nĩguo utamaduni witũ wa Afrika. Wona mũndũ nĩ mũthuri ũgathikĩrĩria tio wetua nĩ rĩu mwanjĩra ithuĩ kahĩ ũrĩa mabotemagia na rika rĩake. Ona ndiakĩandĩka ũguo nĩkĩĩ kĩrarĩ mũtu. Ndiĩkaga hihi nĩ ifungu ya gĩtũ kĩa tombo. Kana gatiũĩ Ngai nĩwe ũĩ. Kana bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩ mataraka. Kũrĩ maũndũ mangĩ matwaraga mũndũ kũndũ kũngĩ. No kĩrĩa njũĩ nĩagũkorwo na mbara nene na ngomi cia mwaki. Tondũ mwangi arĩkia gũkua ambagĩrĩria gwĩtiria mawega ma ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Ibrahimu nĩaikarire atarĩ na mwana na ndĩthiĩ Bible ndĩrĩthomaga kĩ-Bible tigũthoma tũmĩhari. Ibrahimu arĩ na kĩgongona arũgamĩtie nyũmba kanitha ya Kamau. Arĩ na kĩgongona arũgamĩtie nyũmba. Na kĩgongona kĩu nĩekĩrĩte araika mũgwanja. Na rĩrĩa mahoya make macokire Ngai, spirit ya Ngai rĩrĩa yaugire ũrĩa endaga kĩrĩa aheaga nĩaneke. Mokire araika erĩ. Mokire makiuma nyũmba maumire marĩ araika erĩ. Arĩa arũgamĩtie kĩgongona. Mũraika ũgũtũ Mikaeli. No gũtuĩke metaga marĩtwa macio. Tũmetaga nyoni. Na nĩkĩonaga atumia a Gĩkũyũ no mũhaka ahe nyoni mweri. Tondũ nyoni kwaraha. No nĩguo kanitha ũkĩmahe marĩtwa ma ũmũndũ. Araika maumire erĩ magĩthiĩ manonetwo hau gatira karĩ handũ rũtumo magĩthiĩ makĩrũgama hau magĩtua andũ. Tondũ ũcio nĩ ũhoti mũraika nĩarĩ ũhoti ũcio wa kũgarũra. Ibrahimu nĩakĩotirie na nĩ mũthenya akĩrigwo andũ arĩa rĩ o hau harĩ hagĩũka mũndũ wa gatatũ. Magĩtuĩka araika atatũ. Akiona andũ arĩa atatũ rĩu mathiĩ makũmbĩ. Na nĩguo kũhana na nĩguo taratibu marĩkinya rĩ nakũu marĩria atĩ ũkai. Ona ndaramenya nĩ araika arĩa arũgamĩtie kĩgongona-inĩ. Magĩcoka o Ibrahimu. No nĩ kwarĩ mũraika ũmwe, harĩ na mũraika ũmwe ũtaramenyeka wega nĩ. Marĩ nĩmakingire mũtumia waku ũcio rĩu nĩ mũraika wa Ibrahimu Mikaeli
kahiga tadaka nyako na mwana tani na kahi na kesara de toka Jordan na kirogo na kasaidia akijua it's impossible no it's not impossible alikai alizaka yeye dunia afekani akili wao wanadai kama vile kudema akiwa ni wanadina kai akili mwana wako uko mwita Isaac zikaka anayepiga zikaka Isaac na chile kwa Isaac wakati kimia turomete so donna kana gomora doje ni mahiti jini na ni mwizira ya dunia mahimbo ni tende wakati dari halu moko za kuka wakati dari todo ile gomba kiaize wao wa Ibrahimu mudo wetako tena yari goma ya tena jogo dikiriza wekira winda ganya choke maho ya mwana wako ni choke maho ya maladi muhoyaba bego ko okiri ali go celebrity ali ko ali dio wa mukala ala na mwani choi gari mali choka kego ko ni Ibrahimu Dini dikakira mudo toyo ule nta mwaju amenizi nigo kusiyala Murugo ni watu wangiye kulimara matemati. Dolia kile ni mtemo ya maikomo. Niki gituma murugo mukeresa. Murugo yore yasiye. Ukiri hado heda go bibira. Inonja kinya kwa nyire bibira mutiya bibira ina wire kwa yuko. Tikiti. Jamaa ikaruki modo bibira. Iko. Ni satani. Tura dire iko kama hizo. Neno wani kama. Yo modo ni akiri magaize. Ukako alia na bogo. Wakati wa bogo abia ikiro bogo. Tare pata nawe. Todo nivel de camisal. De camisal que era todo. Ati spirit ya bogo. Utikani nacho. Nitakwenda kwa bidii wako. Ni kitu. Niki kama Mungu kwa nini kama na akoro ni jamu Islamu kutilibudu utaviera tena. Hiyo meka ziara. Alichukua ziara ya siku 3. Ni kweli kile tanifu ziara ni safari yangu ukienda na pere na hivi pere ni kile Mungu akore ukwete. Wanawake kujua raisi yuko ali katika ziara jitu takatifu jitu kufu ziara tukufu ndio hadithi ya Nakuru Mombasa no ziara ni kutie kaburi Tanzania president Nyerere sana tika president ya bila karo bila nini ndio karo ziara hii ya Tanzania Spirit kaweka ninga mweza kanchiamu. Akirudi yeye tu. Huwa vile Tanzania haituka prime minister Tanzania. Utali Mungu uramfika. Sio spirit ni kitu. Watu create hili Mungu yako. Mungu vinyana kwa maisha. Spirit yake kimekana shetani ya kitu pepo. Mimi nimeokolewa. Wao pekee hicho tena kwa Yote kwa uchumi wa kuruga mazirira. Na todo au ni hali mfumo wa kai. Ile umahendo hadi ya kwa kai. Nikifuata nake da faraji biado hau. Akana ya mwema. Mungu wa hikao.
nikigo achoka nikani kirio taandika ni mundu chuchu okuite ndungimuhoya ta Ngai no wega wake na kiko ciake nĩ ũgũkiona rĩu ũrĩkoraga mũndũ arĩ kanitha-inĩ no nĩ mũgũrũki na agũrũkĩtio nĩ energy cia mũndũ ũrĩ mbĩrĩra mbĩrĩra-inĩ ndũngĩthiĩ okay akorwo ti ũguo ndũngĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ ũikare hau harĩ boguo wambĩrĩrie nĩ kwenja nake ndũĩ ũrĩa wanjugire njikaraga na ũguo njikarire na ũguo nĩ ũru Kamau nĩ wega we baba anjĩrire ndikarĩe irio cia andũ na niĩ ndigirĩte ũrenda kũnjĩra ũguo nĩ kũrakara nĩ gũkena ũthiĩ ũrĩ mbĩrĩra angĩkena mũno arakĩona watigire wĩra mũgima no ng'ombe ta ĩno rĩ ũgakorwo nginya mũndũ ũbatithia atũrĩkana ndaramenya nĩ kĩĩ kĩratũga tiganja gĩkorwo nĩ kĩmwe gĩgathiĩ gĩgata kũndũ kũngĩ rĩ ũkaigua nĩ kĩĩ nĩ ko nĩ ũndũ wa kwaga kũha spirit ya ũgũrũki twatua tũtuĩkaga spirit na spirit yote ĩcokagia wega wayo kũrĩ andũ ayo hĩndĩ spirit ĩgĩkĩhũra we mwathi akoragwo gwakuire kana gũtakana nĩ ka mwarĩ wa nyũkwa nyũmbĩra-inĩ ya mwarĩ wa nyũkwa rĩu nĩ kũringwo we nĩũĩ mũgũnda ũcio kana ũrege na nyũmba ĩyo ũkaumĩra ndirica nĩ ngũmakia ũguo hĩndĩ ĩyo nĩwe ũkamenya ti kwega na akũhũra ndũbatiĩ kũmwĩta Shaitani we nĩwe ũbatiĩ kũmenya we nĩwe Shaitani tondũ anyitanire na waithi wake gũkũ ũguo ekua rĩu nĩ hĩndĩ ĩrakũraka nĩ hĩndĩ ĩrakũhũra nĩ andũ aingĩ manakorwo na thĩna mũno ndiarĩkia gũkua makarathime tondũ ihinda amahoyagĩra kũrĩa nĩkĩo mũrahĩtithia andũ handũ hau gũteithio nĩ kĩrĩra gĩaku kĩu kĩrĩra gĩaku nĩ gũtangwo mũndũ ũrĩa ũkuĩte arĩ hakuhĩ na Ngai gũgũkĩra ũgĩthiĩ na iguru no ingĩrire Ngai ũgĩkoma taũni no ũkomborithie kanyũmba gataũni gũtirĩ mũgũnda ũthiaga gatuka-inĩ ũkagũra tũirio kana nĩ eke Kamau nĩguo ũguo indo icio ndekaga tondũ nĩ atuĩkire spirit energy no energy ya mũndũ ũkuĩte nĩrĩ intelligence yayo nĩrĩ personality wayo nĩ ĩrakuona ĩnakuona ĩno mĩrimũ ĩmwe nĩyo honaga nĩ andũ gũthiĩ maziara ĩona ziara ndũnyua nginya mũndũ ekinya kũria ũndarĩirio nĩ ciao nĩ mũciari waku toguo rĩrĩ ngima nĩ ũrakũrĩa tondũ mwaregire gũikara ũrĩa akwĩrĩte ũkona ningĩ mũndũ ũciarĩtie akauga mũciĩ ũyũ ndikwenda gũkagĩa mbara kĩrĩkĩrĩ akamũnyuithia ndikwenda mbara njohi ikaingĩria mũciĩ ũyũ mũciĩ ũyũ wakwa mũmenye mũkaingĩria njohi ũcio nĩ mũthuri mũciĩ ũyũ wakwa ndikwenda gũkarwo ngaigua mbara acoka basi mukambĩrĩria kũrumana ũkaringwo rũhiũ gũtũũra hiũ rĩrĩa wagu wa kũringa imua nĩkũmĩkũguo ũguo nĩ gũthia kũrĩa igũrũ gũtirĩ marĩhi makoragwo ũguo tũnayo hakua ũgatuĩka na wambĩrĩrie kũringa Yedi daheana wande tudaheana hofu tofauti. Yedi daheana tuona na kile ndio kona hapo tino wa tuna. Niko kidogo yale ndio bahati. Mungu bado tena. Mungu bado kama wake. Ni anaenda mtani.
ũhoro kiro nĩguo kaguo marĩkia gwĩka maũndũ macio mothe makiuga Mũgĩkũyũ nĩarĩkĩtie kuuga hei hii nĩguo bũrũri witũ Kenya ĩgĩtuĩka colony 1920 ati ũrarĩ na kĩoya guoko ritho rĩo na nĩgĩaikara mũno hakuhĩ o ciumia ta ithatũ ũguo na twanjĩrire ũrĩ na kĩoya gĩathumbũra ngarimũ nĩ ndũ o mũthenya maũndũ maya nĩmombĩragĩria kũruta andũ aitũ na hĩndĩ yake nĩ mũno tondũ andũ aya anini rĩu nĩmohĩgĩte mũno ona njĩra ya ũthiĩ handũ mũndũ akĩigua ndeto kanitha mũndũ ũcio agĩrĩire nginya atĩ akĩngĩrora kũrĩa ngũthiĩ handũ gũthiĩ ona ndirĩ wa gũkũ ndamũria nĩ kwanjĩrĩ ona ndirĩ wa gũkũ nimĩte o Kĩambu no twenda kuona no tũikare gũtwari tondũ kĩrĩra gĩaku nĩ gĩkĩndeithĩtie mũno ona anjĩrire atĩrĩrĩ anjĩrire maitũ na baba no mũhaka magũthikĩrĩrie ndĩmũũria marĩ na mĩaka igana anjĩrire nĩ andũ marĩ na hinya we mathikagĩrĩria na tũcini tũtũ no mũhaka magũthikĩrĩrie ona mangĩkona ndirĩ mangiuga na ngundi matara marĩa tũrahe andũ ũtarani ũrĩa tũrahe andũ mũndũ mũũgĩ no ũkamũteithia rĩu reke tweterere tuone ũrĩa tũgũthiĩ no tũrarĩ handũ horu mũno na kĩrĩa ndingĩuria nĩ Agĩkũyũ aitũ makĩrĩ ũguo tũkĩrĩ ũguo tũrĩ na Ngai witũ no nĩ njũĩ Ngai nĩagũthondeka maũndũ maitũ nĩmo arathondeka nĩwonire nginya Mombasa ona gũtiarire ũhoro wa mau mũthenya wa mau no gũtirĩ kĩndũ kĩarire rĩu gĩkũyũ nĩ kweherio kĩreherio karenda-inĩ ya history yao ũguo mũndũ ta ũcio atagũkorwo arerwo nĩ Mũngeretha thiĩra haha andũ aya nĩ ũru mũno Mũngeretha augire ndagatuohera arĩa matoĩ ũrĩa gũkoragwo noguo no agethaga mũndũ oka akĩrũa Mũgĩkũyũ noguo rĩu tũtiaheirwo nĩ Mũngeretha twaheirwo nĩ Ngai tondũ tũrĩ andũ ao Ngai na tũgerie kũiga thayũ nĩguo gũtũma Ngai atũrĩhe no tũngĩthiĩ kuuga nĩ tũkarwo andũ nĩ makũrigwo ũngĩthiĩ ũkararania na kĩrimũ no ũkinye handũ andũ marigwo kana nĩwe kĩrimũ kana mwenzako nĩwe kĩrimũ nĩguo tũhoe Ngai teithio ho Ngai gatũme gĩake ikũrũkie no thĩinĩ wa Ngai ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩgũthiĩ biũ na kũrĩa ũgũthiĩ Kristo na nĩ kũrĩa ũgathiĩ mũko na gũtirĩ mũndũ ũrĩa Ngai Ngai nĩ energy kaingĩ maitũ marĩa marĩ gĩthaka nĩ energy ũguo matiakuire na matikuaga nĩ marona na nĩ marathiĩra Kamau thathaia Ngai thayũ